Yo, there's a boy. Kawajini nĩ ararĩ na road show mwena wa Meru kũrĩa arathiĩte kũgathĩrĩria mũtu ũrĩa akoragwo brand ambassador wa Spencer, no ndarakĩrĩ wiki, mararĩ nginya na arĩa athaki a ngerekano ta Dada Sarah, Wajoi, Kubai, acio othe, na arakĩina rwĩmbo rwa kĩgoco na andũ maragĩkenerera mũno. Andũ nginya marangĩanjia kuga agĩtuĩka wa kũhonoka tondũ nyĩmbo cia kĩgoco anga irarĩ vibe mũno nĩ ũrĩa arainire kũu Meru. Na andũ nĩmokĩte comment section ta Cyrus augĩte ule mtu wa class 2 mwenye ujiita king of kigosho hivyo ndio amekosa kazi. Nake Samuel Gathi augĩte tunakupenda wa king. Nake John Mwaura augĩte wow kigosho ilikuwa so amazing. Akiwaidha Kasiokoke hiyo kigosho imeshika. Nake Glory Makena augĩte napenda hiyo kigosho sana. Montana James augĩte that dance is spiritual, most of you hamjui, Waithaka ni moto sana. Kageuka ka crusade kidogo.